Good, tuko sawa. Kadio na guku nigetha. Very good. Alright, so karibu mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV, twĩ gũkũ mwena wa Matu na twĩna director wa Golden Dream, nĩguo? Golden Dream. Na thĩinĩ wa project ĩrĩtwo Faraja Gardens Matu. Na gũkũ tũtinoka ũndũ ũngĩ, tũtinoka ũhiki by the way, ona wona tũtherete ũguo. Mũtimenyerete na gũthera mũno, theragwo hani. No rĩu rĩ tuoka tondũ hena kĩndũ kĩega tũngĩonire ũmũthĩ Saturday, angĩ magĩthiĩ ũhiki rĩ, na ithuĩ tũke gũkũ tondũ no ũhiki na mbura ti nĩ indo igĩrĩ tofauti. Tondũ nĩgetha moima honeymoon arĩa mathire ũhiki rĩ, mathire gũkora arĩa marahikania, mamarũgamĩrĩre, macoke mainũke tũtiwe nĩ ũhiki, aya mathiĩ kĩ honeymoon. Gwaka mangĩokire gũkũ mũndũ agũre mburoti, tondũ arĩa maragunĩka na ũhiki nĩ acio mena ũhiki. So karibu sana. Nakukaribisha bwana director Mr. Fred Kahura nigetha agĩtwĩre aya megũkũ nĩkĩ mareka, kana nĩ magũrĩte na mũno makĩria tũhe ciĩgiĩ project ĩno ya Faraja Gardens. Yes, karibu. Gũcokeria ngatho na cokerie mũrori wothe wa Barothi TV ngatho o harĩa hothe akorwo agĩtwĩrorera. Nĩtwaugire na tũkĩgĩa karĩko atĩ mũthenya wa Saturday nĩtũrĩũkaga thĩinĩ wa project citũ, tũkorwo tũkĩmuonia maũndũ marĩa marĩ ground, nĩgetha we wĩ hau na nĩ ũratũma andũ anyu ũgakorwo ũkĩmerĩra na magoka kũhũra mũhũri. Nĩkĩo tũkoragwo haha o mũthenya wa Saturday, naguo mũthenya wa Wednesday tũkoragwo ofici nĩgetha tũkorwo tũkĩmerethera ũhoro wĩgiĩ tũkĩmahe mĩtaratara ya ũgũri wa ng'ũndũ, maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya. Koguo we wĩ hau nĩ ũratwĩrorera, subscribe Barothi wa TV, Barothi TV. Subscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe rĩrĩa twaingĩra on air kana ingĩra on air ũgakorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa tũrĩ namo. Nĩamu ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, to ũhoro wĩgiĩ kwendia, nĩtwenda gũkorwo ũgĩtaũkwo what is a real title deed. Andũ nĩ menderio guoya mũno na kũigua kĩndũ gĩtagwo real title deed, angĩ makĩenderio guoya mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo atĩ mũgũnda atĩ anga nĩ mwaraganu, anga mũgũnda ũhana, maũndũ macio mothe. No ithuĩ tũrĩ haha twĩ ground twĩ haha gũkuonia maũndũ macio mothe. Na ngwĩra atĩrĩrĩ, ngĩkũnyitwo thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Akorwo nĩ rĩa kũrĩa mbere nĩtagwo Fred Kahura, mũrũgamĩrĩri mũnene kana director wa Golden Dream Land and Properties Limited. Tũkoragwo kũrĩa mwena wa Rũirũ, BD House, ngoroba-inĩ ya gatatũ. Waingĩra hau ũkorwo ũgĩcemania na timu itũ, nĩ ũgũcemania na Wambui, nĩ ũgũcemania na Mr. John, nĩ ũgũcemania with our chairman, nĩ ũgũcemania na Jackie, na nĩ ũgũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Magi. Acio othe timu ĩyo twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited nĩ twĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda legally kana kĩwatho, nĩ kambuni nĩ registered under cap number 17 ya ũhoro wĩgiĩ kana tũkorwo mĩtaratara yothe ya ũhoro wĩgiĩ kũregister kambuni, na nĩtũhetwo marũa nĩ thirikari. Koguo nĩtũĩkaine. Na mũthenya ũmũthĩ ũngĩtwĩtia marũa kana ũkwenda gwĩka search, ũngĩenda gwĩka search thikũ ici nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no wĩke online wa rĩtwa rĩrĩa, na ngwĩciria nĩ hũthũ mũno. Mbere ĩrarĩ na goro, no kwa ihinda nĩ ciringi ngiri 8. Nĩ ũkuona Golden Dream rĩrĩa ya registrwo, na nĩ ũkuona mĩtaratara kana tũrũmĩrĩire yothe. Koguo kĩwatho ithuĩ nĩ tũĩkaine. Wa kerĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũkĩte ihinda rĩrĩa andũ magurarĩte mũno na andũ makagurario. Andũ makagurario nĩ andũ mendete kana andũ ao. Ndĩraria na madam ũngĩ aranjĩraga atĩ kwa ihinda rĩrĩa arutĩte wĩra mĩaka 5 thĩinĩ wa Gulf, na thutha wa kũruta mĩaka 5 ndarĩ na tĩri, no mũthenya wa hwaĩ rĩrĩa twaragia na kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 5 hau ũguo, no ndarĩkire gũkorwo ngĩaria nake rĩrĩa twabanga ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na aranjĩra thutha wa mĩaka 5 gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ahonokire, nĩamu atũmagĩra tata wao mbeca, no tata wao akamwĩraga nĩndĩragũcĩvĩra. Koguo amũtũmagĩra nuthu akerwo atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩndĩrahĩra ciana thukuru, ciana nĩ cirarĩ na maũndũ macio mothe, no nuthu nĩndĩrĩgũcĩvagĩra. No thutha wa mwaka ũmwe na nuthu angĩkorwo akĩmũria atĩrĩ mbeca icio nĩ irĩkũ, na twambire kũmwĩra nĩndanyitirwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ, nĩndahũthĩrire mbeca icio. Imagine kĩũria kĩu akĩũrire mwaka ũngĩ ũmwe. In 2.5 years mutumia ũcio acĩvĩte ngiri 2,000 agocirwo kwaria na mwandĩki akĩmwĩra nyongere ihinda. Kwa ihinda rĩrĩ ena mĩaka 5, no nĩndĩrakena mũno na aracokeria Ngai witũ ngatho, na nĩndĩracokeria Ngai witũ ngatho nĩ kũmenya ndĩramenya atĩrĩrĩ, ithuĩ ega mũno, ithuĩ agĩru mũno nĩ tha cia Ngai tũkorwo tũrĩ haha. Kwĩna kambuni nyingĩ cia wendi wa mĩgũnda
no riri gitumi gya kucagura kuigithia na Golden Dream Land Properties Limited niki 1 ithu kambuni ya Golden Dream Land Properties Limited tutiheanaga certificate na tutiheanaga ballot tuheanaga title na ithu tiendagia mugunda utari na title o broti twendagia iri na title koguo twendagia ready title deed na tuikuhe kana thini wa Wednesday twirigaine tuikuhe gwi mitaratara ya kuigwatira ready title deed tuikuhe ready title deed ni block tano yothe kana mugunda to wothe twarikia kugura tugacoka tukaika subdivision twarikia kuika subdivision tukaigira thini wa tukathie bodi na thini wa itaru itura riri turi haturugamite kura mundu to barothi mugunda ti witu ona nguonagia our mom hahogu oy wethutha itu atumitwo ni mwiritu from is it Dubai kuma Dubai madam oy ha thutha witu mwana wake no woete number 5 na number 6 maroete block no mari othe mari atatu koguo number tire wake ni Saturday no on Wednesday ore watumitwo wa between number 7 and number 8 na number 9 nayo ni jo koguo block no yothe na mamu ndamuratire no na biko nino koro ti itu kana mugundo o ti witu mu neighbor agire kumira neighbor agire kumira mu neighbor agire kumira neighbor agire hare muru agire kumira kana andu itura hagire gicanjama maigua atiriri mugundo uyu ti wanyu mundu mugurite atia niguo no riri ithu turi tukangira undie tuhakikishaga ati ginya sifo na andu itura othe ni moy ati mugunda ucio ni wa Golden Dream Land Properties Limited ni ithu twendagia migunda ina freehold na ina title koguo ungigura muthenya umuthi ni wa thiku 21 warikia kuriha no ginya wigwatire title deed yaku ucio ni undu wa mwanya undu wa keri ithu wona warikia kuriha we niwe wicinagira maratathi maku tugagutumira ginya we bururi ucio ri ugesainira uguo ugacoka ugatoscanira unless uge atiriri ngoda mundu ajenire no title yandikagwo we ni amutinda handu ugakora taru ucio era gutini tata wao ati ugakora gwandikire title ikoritwo riakwa gacoka kugarurira kwina case ingi bado atumire mundu ungi mbeca amuguragira mugunda mugunda warikia kugurwo ucio ni amugurire mugunda warikia kugurwo agicoka akirega gwa kumugarurira riria okire guku bururi-ini wa Kenya akirega gwa kumugarurira koguo ndigatire ndirariria andu andu agurarie mundu mutunye directly or indirectly either mundu wao kana hii family yao kana hii muciari wake mbeca ciana tonyerera andu acio no turarigite ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream na turakena tondu wariri andu aria turi nao ni makenete ni amu riria urakorwo ukihonia nguraro ici ona riria ukorwo ugikapatanisho ni gikorwo gikironda na tikironda kingihona muthenya umwe no maundu maria tureka muthenya umuthi ni mo magaturugamia rucio ni o judgment yetu gakorwo tukigwatira muthenya wa rucio twirwo atiriri maundu maria mwatwirire ni mama maundu macio thutha kumurumirira maundu macio ni theci kuigirwo ratiri-ini mamenye atiri andu marari na makauga ati kwicithio tukumera atiriri tu ni nyitithanagia andu eri mahitanitie magacokanwo no ndinginyitithania mundu utumiire mundu wao mbeca akaria tondu riu ri nona ekuruta ku wanyita riu ni acio ndinginyitithania ni no njukire ha ngwire ma tondu akoo ni ciariirwo ri na uri ona kuu tu ningi ni urahoire extension ya miaka kadhaa ri tondu imagine kahura urutite miaka 3 kana 5 ugatuma mbeca ikario miaka na ti mundu umwe kana ri matuhuriire riu ri ugetia extension ya miaka ingi mbeca icio kehokera u natareke ngumaki nona gwikia gukia ndira message iyo ya ni ona ndimikurie kiroko tondu twarikia kwari na 5 uyu ka gukia kindu nake arahurira kindu thaa 8 na gukuria message wone ni ya thaa cigana madam ucio uthome uge uria wigue uria araugire nona ni atumire mbeca ciake atumire thaa thita thaa thita na ndagika 35 auga atiriri I think itakuja confirmation okay hiyo ndio kionire auga atiriri ati we atumire mbeca ciake situmi mtu aniangalilie but mniekea mahali pazuri till I come back Kenya bas ucio aranjiri ni ruo ruri agereire rwo gutuma mbeca by the way na bana ne andu aria magurite murimo ri aingi ao matitumite andu tondu nginya ndari mundu angituma aingi itu ni twaragire kwihokeka yani tuonaga andu arura tukona mbia aragutumira ukoiga ena ingi ni agutumara Kenya bendi icio so na thina ucio ni ndu wakorwo riri wingirite andu thini ati mundu wa murimo ati akorwo na mbeca no riri andu ucio maginyanaga tuginyanaga guku ni kuyuma andu meyumaga ona gugu save ciringi yaku korwo ukigura muthenya umuthi ona iburu itu wa Kenya ni kuyuma korwo ukiyuma ikeno ukiyuma maundu maingi ukiyuma nyama choma ukauga atiriri kabanjaga nyama choma muthenya umuthi no kire ngatigira ciana ciakwa ngatigira handu hatari na haro ngatigira kindu gitari gitu ngatigira kindu giakwa guthiri kindu kia kabaruthi ta matukaini maitu ma thutha tukora thutha mutheri niki mwakaga Nairobi umeithio tuburi magaguka oka gutara ngari hare guka no anjiraga atiriri nona haria ukiambata anjira ati nyumba icio cia Murang'a nona ukiambata niko nyangatiria
Koinange nĩ kuma Riverside ĩno ya Kĩanda ũkĩamba toguo atĩ nyũmba ici nĩ investors atĩ nyũmba ici nĩ andũ a Mũrang'a rĩu ndorĩgĩtĩrĩ guka na we andũ a Mũrang'a makĩgũra wekaga atĩa guka kanja nĩ mahiga macongagĩra ngari make ari angĩ makĩambia Koinange na kũrĩa rũgongo o investment yo na rĩu ĩno ya Kĩanda nĩyo ya andũ mũno nĩ Mũrang'a nĩ ama university na hau Kĩanda gũka nginya Ngara no rĩrĩ ruo rũu rwa guka ndingĩkara thiĩ ndengire guka ũtirĩ kĩndũ anyinũkie rĩu nĩkĩo ndĩ haha na nĩkĩo ngĩatũhete na andũ aingĩ tũtirĩ na kĩndũ tũngĩgaya no tũhote gũkagaywo na mweke ũheagwo ũndũ othe mũthĩni na gĩtonga na mweke nĩ kwarahũka na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndĩgũtuĩkaga ũtonga nĩ matigari ma nda well andũ aingĩ makiuga ũtonga nĩ matigari ma nda no kũrĩ andũ marĩanga makahũna mũno makariganĩrwo nĩ kũ-invest andũ aya tũiguaga ona makĩendia mĩgũnda ta ĩno tondũ hakĩrĩ mũndũ ũrathire arakora nĩgetha akone mũgũnda ta ũyũ kahiwe karĩ kĩekĩte gĩtikuga nĩ kũ-invest investĩte na kĩĩria kĩnene ũguo nĩ mbeca arutĩte akĩ-invest na nĩcio rĩu aragaya nĩgetha mũgoka gũciendia so meaning mũtũrĩre ũtokũrĩa korona ĩratwĩrire we ũmenyerete kũrĩa ũkahũna ĩrĩaga hanini iga ũngĩhota aka tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũcoke gĩcagi na thaa ici gũtirĩ andũ me gĩcagi so no wega mũndũ aikare ebangĩte aingĩ mũno ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ ithuĩ tũtiragia mĩgũnda ya subdivision na tũtiragia mũgũnda wa succession thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya yoyaga mwaka ũmwe koguo ũngĩgũra mũgũnda ũyũ kwa ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũmũthĩ mwaka ũmwe itura rĩgakorwo rĩcenjetie nĩkĩ tondũ thutha wa mũikari ũyũ wĩ haha mũgũnda ũcio wothe nĩ wa thirikari nginya harĩa tũkinyire taũni-inĩ mũgũnda ũcio wothe nĩ wa thirikari ũguo nĩ kuuga atĩa thirikari ĩna project ĩrenda gwaka hau na nĩ ngwĩra atĩrĩrĩ twathiĩ ground ndirakwanĩra mũno maũndũ ma thirikari no nĩ njĩraga kwĩra atĩrĩrĩ andũ atĩ maũndũ marĩa me ithuĩ twambaga kũrora na ritho rĩa investment nĩkĩ gĩgatũma tũgũtware handũ nĩkĩ gĩgatũma tũrega gũtwara na kũrĩa twagũtwara haha kana twakũrehe haha atĩ thirikari mũgũnda ũyũ thibitarĩ ĩrahũthĩrwo thaa ici tũrahũthĩra ma 2 level 4 hospital haha tũrĩ nĩ ndege 10 na nĩ ngwenda arĩa mekũingĩra magĩcoka kuma haha wona ngari ya rumio ũcete thaa yaku nĩ ndege 10 nginya hama 2 town ndege 10 thibitarĩ haha ĩngĩakwo handũ haha nĩ hakũra no nĩ project ya thirikari no ũmenye handũ he kĩndũ gĩa mũgũnda wa thirikari project kũringana ũrĩa ũhoro wĩgiĩ county government ũrĩa makĩgerwo mbeca ũhoro wĩgiĩ devolution maũndũ nĩ mateng'era mũno na ihenya ithuĩ nĩ tũgateng'eranga hau na ihenya nĩgetha rĩrĩa tũgagũcetwo hau ũndũ ũcio ũgĩũka ũgagũkorerera kaba kĩndũ kĩrĩa kĩragũkorera gũkĩra kĩndũ kĩrĩa ũrakora tũrĩ mũthenya ũmũthĩ njiguire mũkĩra na mũndũ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda wa bypass ĩrĩa tũrathaithagĩrwo haha just the other day na nĩigua ngũmwĩraga mbei ĩrĩkũ ndaigua nĩyo tũrathaithagwo mũthenya ũngĩ rĩu ngũga atĩrĩrĩ atĩ Nairobi ĩkĩihũra Machakos is a metropolitan nĩ imwe ya kaunti iria ithano nene mũno it is a metropolitan atĩ ĩrasavu Nairobi nĩ amu nĩ kũrĩ andũ maruta wĩra Machakos sorry nĩ kũrĩ andũ maruta wĩra Nairobi na makorwo magĩikara makomaga Machakos ũguo nĩ kuuga atĩ haha nĩ handũ ũngĩteng'era haha nĩ handũ ũngĩikara haku na wambie gũikara immediately somewhere that you can settle nĩ tũgakorora kĩndũ ta kĩu na gũkũ tũrĩ tũtigũtũra gĩthaka-inĩ na nĩkĩo andũ arĩa me ground marĩ haha na mamwe haha na nĩ verify atĩrĩrĩ handũ harĩa twĩrĩire mũirĩtu wake thutha wa mũirĩtu wake kuona thĩinĩ wa Barũthi TV thĩinĩ wa channel ĩyo tũrakorwo tũkĩona na YouTube atĩ nĩ ũka verify kũndũ gũkũ kwĩna ikari twĩrĩire atĩrĩ your daughter atĩ harĩa tũramũtwara hena ikari we nĩ woka ground uga atĩ na nĩ ndahũra mũhũri ndaumagara nĩ tũkũrĩha nĩ ũndũ wa kĩ ndĩ ta mũciari ona nĩ hangenia gũthiĩ kĩndũ kĩega gĩkanagia mũciari ta mwana ũrĩa ũrona gabere na mũciari no mũkenu tondũ nĩ amenya atĩrĩ mwana wake kwa mũthenya ũmũthĩ atĩ mwana wake thĩinĩ wa ihinda rĩgũka akiuma bũrũri ũcio tondũ ũrĩ nĩ bũrũri wa ũgeni nĩ agoka aikare harĩa hake ona angĩgoka endie kĩya kĩmwe ake kĩu kĩngĩ mũciari ũcio nĩ mũkenu mũno rĩu njuge atĩrĩ nĩkĩo tũgũraga mũgũnda wa subdivision na tũgũraga mũgũnda wa succession tondũ tikwenda gũtũgũikarĩire taitũ ithuĩ tũkwĩraga wagũra taitũ mũthenya ũmũthĩ no nginya wĩgwate na mũthenya ũmũthĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũkenu mũno na kambuni ya Golden Dream nĩ tũretĩra na nĩ tũrekenu mũno mũthenya ũmũthĩ nĩkĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ ĩrĩa tũrarĩkirie block ĩrĩa tũrarĩkirie ya Amani Gardens actually Amani Gardens nĩ yathirire ciothe wakĩmenirie harĩa iria ciatigarĩte ĩyo ĩrathirire ona tuge rĩu official ĩrathirire rĩrĩ mũndũ ũcio ararĩhire rĩ arĩhire na ũtũmire rĩthiti rĩatũmire rĩthiti na no arĩhire iyo mũgũnda ũcio ũrathirire iyo nĩ kũrĩ andũ erĩ tũkũhe taitũ ciaguo magũrire hau mũthenya wa ũmũthĩ na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa atĩ wona twakwenderia weterere tu
tukunengere title yaku na nimekuga kana twamaikariria kana twanina miaka 5 kana twanina mwaka kana twanina mieri 3 kana twanina mieri 2 ni amuthio tugatutha Golden Dream Land and Properties Limited. You can get a title deed within 21 days. It is possible. Wana wale kia kama ndo igatiga kamakis embakasi ciumaga 15 na 10 na kimagerega kugura makiuga ati ni igamba-ini riu ni undu ogwo gutwi project ya Matu Faraja Gardens jokeri ario the magurite hamwe na ithui na aya mokite thini wa project ya Amani Gardens na project ya Masinga Plains ndimucokeri ngatho muno ni undu wa gutwihoka na ni undu wa gutwitikia. Kuna kambuni nyingi muno mungithiete no mwacagura muthenya umuthi na mwacaga gukorwo mukigithia na ithio tumwirire ati tuta kambuni ya Golden Dream Land and Properties guti hindi mugaconoka muthenya ono umwe niamu ni turatigire ni tuiga kiugo gitu na inyui wona ithio twambia gutirithanie na inyui muthenya wanyu wa kuriha tumaririkanie date yaku ya kuriha wona yakinya nigetha kambuni nayo ndigakorwo ina balances kuma na thutha ukeririkanagia nigetha na ithuĩ ũhoro wa title processing ri tugakorwo na njĩra hũthũ ya gu process nĩkĩo tũiga ithuĩ tũgũraga mũgũnda wĩna title mũgũnda wothe wĩna title ũmũthĩ board nĩ ya mweri 24 koguo from after mweri 24 we shall be having title deeds mũgũnda ũtũ tũrakĩrugũri just the other day na rĩu ndũyũkĩte mathatĩtũ gũka rĩtũ-inĩ ritũ rĩu tũthiĩ board ya kĩndũ gĩtagwo subdivision board ya subdivision bas na to nginya ũgũre kĩa kĩmwe gũkũ kũrĩ andũ maragũra nginya cia 5 inyitanĩte na wega wa kũgũra cia nyingĩ rĩ ona nĩ ũkũneo inyitanĩte ũngĩrĩa bahati nĩ ũkuona inyitanĩte and as we talk right now nĩ kũrĩ mũndũ wagũra ĩka bas anyira ni nyanya bas ĩka nĩ plot nyanya nĩ kũrĩ mũndũ wagũra ĩka nĩ ũndũ woguo tugetĩra ũndũ ũcio na tũkamũcokeria ngatho ngĩgwa mũgũro ũrathimanaga atũrĩa mũrathimĩte mahinda-inĩ marĩ mothe na mũtikanainũka moko matheri koguo twĩ Matu Faraja Gardens na Matu Faraja Gardens tũmeganĩte maita merĩ haha tũrĩ tũrũgamĩte plot-inĩ cia Lucy uria wa US iyo na hakuhe gutũrika twĩ hake turendia hake nga hindi ĩngĩ nĩ atuonire twĩ hake Lucy block yaku nĩ ĩno ĩgarĩtwo nĩ bara ĩno ĩ haha block yothe 1 2 3 4 block nĩ yaku nĩho tũrũgamĩte na haha mwena ũyũ tũrĩ nĩ wa 230 tũragĩta phase 1 arĩo nĩ commercial mwena ũyũ ũngĩ na cameraman egũgĩtuonia yakuna mwena ũcio ũngĩ wana twarũga harehe ngari ĩrĩa kuma hau nĩ ciringi 200 no mũgũnda ũyũ wothe nĩ tũkũmonia round nĩ kwenda moragia kana hau ha 200 na irima harĩ nĩkĩo mwahendia 200 ona ha ũranjũrithia atĩrĩrĩ ĩno nĩ phase 1 na nĩ phase 2 atĩ wĩ hau phase 1 rĩ phase 2 nĩ haraihu kuma hau nĩ ũrakĩrwo bara ĩyo phase 2 mũgũnda nĩ ũmwe koguo tũkorwo tũkĩmonia maũndũ macio mothe na tũkorwo tũkĩmonia even the neighbors that are around tũmere atĩrĩrĩ tũtinagũtũma gĩthaka ithuĩ timũgarĩrwo gĩthaka nĩ harĩa block nĩ block nene mũno tũkamĩgayania ciringi 230 230 mwena ũyũ tũrĩ 200 mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ ũngĩenda kũrĩha tũheanaga ihinda rĩa kũrĩha mĩeri 6 ũkarĩha 50% icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6 50% nĩ kuga atĩrĩrĩ nuthu ya mbeca iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda koguo ĩkorwo oya ciĩya igĩrĩ nĩ 260 ũkoya ũkarĩha 230 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6 koguo nĩ wĩtĩkĩrĩtio ithuĩ tũkũheaga ihinda rĩa kũrĩha na ũgakorwo wona warĩkia kũgũra mũthenya ũmũthĩ tũkwandĩkagĩra rĩthiti wena rĩthiti yaku ya bengi tuga ikia mbeca ciaku bengi ona iria maike tumeraga tucoka tugacikia bengi na tukamatumengia rĩthiti ya bengi nĩgetha makamenya atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũta kambuni ya Golden Dream tũrĩarĩhi igoti koguo ndũkandehere mbeca cash no ko wĩna cio na nĩ watũma tũtigagĩrĩra atĩ nĩ ciaingĩra akaunti-inĩ na tũgatũmĩra rĩthiti ĩyo nginya ya bengi atĩ cia hit thĩinĩ wa akaunti ya Golden Dream Land and Properties Limited tũgũtũmĩra rĩthiti ĩyo electronically nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ ko watũma kĩrĩa nĩ tũkĩrĩu thaa ici twĩ class E class E nĩ kuga atĩ maũndũ mothe nĩ digital koguo tũgũtũmĩra rĩthiti yaku tũrĩkia gũtũmĩra rĩthiti yaku tũgacoka tũgũtũmĩra kĩndũ gĩtagwo agreement sale agreement ĩyo nĩ kandarathi ya atĩ we na ithuĩ it is a willing buyer willing seller nĩ twarĩkia gwĩkĩranĩra kandarathi kana twĩkĩra kĩrore atĩ we nĩ wagũra mũgũnda kuma kũrĩ ithuĩ mĩtaratara nĩ ĩno ngũrĩha na mĩeri 6 na o mweri ndĩrĩrĩha mbeca cigana ũna arĩa othe marĩkĩtie kũrĩha ndĩmere atĩrĩ na ndĩmũthaithe tũtũmĩre KRA pin passport yanyu onakorwo no kamwe tũtũngĩ tũkũrutithia no tũtũmĩre gĩbandĩ gĩaku kana passport yaku
kwenda passport photo na kana passport yaku wewe nja wa bururi tutumire passport yaku utuscanie document icio nigetha riri twambire ukuhaririria title yaku kuri na andu ingi muno ona to nionire title icio ci gwito andu ni mena thiri witu ithu na thiri na andu na ni undu woguo nginya aria maragurire Masinga Plains aria magurire Masinga Plains tumere ati wiki iri ingi tige no turaingira wiki iri ingi title ciao ciothe moke maiyire because all ciothe ciuko ci ready from Monday Tuesday toko to submit document ciothe ko aria matacenete nio matuigite our surveyors are the district surveyor the land registrar all the nithu metereire tareke tumahe breakdown ya thogoro uyu mundu no arihe na installments na ni undu wa hustlers package ri urameciria atia ni undu wa hustlers package especially ni undu andu aria most mwana wa gaf na andu acio ngere batondu ndanakorwo thini wa bururi ucio ndanakwira na ni njui andu acio mawira maria marutaga mawira ma nyumba na mandikitwo ni andu ametagwo atia arafu no menye mwarafu ara 1,000 ya Dubai ciri 20,000 cia Kenya koguo ni ciri 20,000 na angi matigite twana twao koguo mena maundu maingi marakorwo magika tumire atiriri no ndwa hustlers package na ni request murekire no tikorwo kuhena freedom muno tutigakigwithie ningi at the end of the day ni biashara ngwithie biashara na nigetha riri tutikanare muno kumurutira title niguo bro tu urabuka na 50,000 urabuka na 50,000 icio ndio karehera miri 6 kubuku ni ciringi 50,000 that's the hustlers package and maybe that's the lowest that maybe but the recommended deposit ni nuthu 50% ni nuthu na wakinya 70% tukabe go process title yaku tondu ngiruta 70% wiregeire tutirakwĩhoka tutirakwĩhoka kana ndũrĩ serious ndũngĩruta 70% tutari serious yes all right so he mundu wori atiriri mundu angi demand title no mumutumire ke search especially andu amenja wa bururi kana ona mundu wi guku yes uguo no gutumirwo eke search na togiye tumwikire search etha mundu wake eke search acoke agicoke ngũciria twi sawa na tu ni he mundu akinya thaa ici ndaramenya twiha exactly ati angirekio matu angithie naku twendege 10 kuma Matu wona wakinya Matu town ethini wa Machakos County wona waingira Machakos County ukaingira mwena wa Garissa Highway Thika Garissa Highway iria gukurehe nginya mwena wa Matu ni ndeka 45 kuma Thika town iria gukurehe nginya mwena wa Matu yakurehe mwena wa Matu ni ndeka 10 ukugera uhetuke County Lodge ya governor wa Machakos County wahetoka County Lodge ya governor Machakos County waigire Kivandini kuma Kivandini ni ndegeka kejuge hau ni kilomita 4 koguo wona waigira mona Kivandini ukugira mutu wa mwaki ucoke aria magera hau mutu wa mwaki he bara ingi mekugera irakorirwo ihuthitio andu mendaga mundu ungihana thi handu kwanje kugura mugunda ugakorwo kenda kumenya bara igiri kana ithatu iri ungikorwo ihinge ukamenya no gereriku no gereno ingi na ni undu oguo nitugwikira ibao citu kuma barabara tukitio oguo nigetha mundu agana atangenda kuririria na mundu ungenda guko akenda kwirehe no kumutumira pini tariu ri mundu angenda kumenya mugunda ni original no kiake kajumba kama mabati ambie guikara tiga guikara etereire gwaka wega mundu wothe nginya kubuka 50 ukawirige ukawirige bas na haha turi tuninite ha mathaa turete mathaa meri kuma tukire haha korwo twina kiuria na mwene na mwene kana na neighbor magerea haya ni kuri mai na thitima tondu he mundu uroria hena kanitha hena cukuru hena thukuru wa thutha witu hena thukuru wa Muthini primary school na by the way hena riri hena my friend wi Ruraya ndiamika ni bururi uriku aranjirire ndikani guthomera kana ni ciana ciake irathomera kuo ngwiciria kiuta kiu ha Muthini ria twagwetire Muthini leo hothire connect okay koguo thitima ino tiga na post no twari horo wa thitima no meregire guo na post tiga kori horo wa post twari horo wa thitima no connected kanitha uyu wi ha koguo thitima hau na hari ona nge yumite na guku ungigwa kwenda kuhuthira face igiri imwe yoro ugekire wengi ona nge imwe no yugi na transformer ithukuru-ini tumere atiriri mugunda uyu wina mai no ithuta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ni undu wa gutigirira ati block no toni nene muno ni twenda gutigira ati mundu taru ucio woya ikangima no ende gukorwo kirima ni turenja borehole thini wa mugunda uyu nigetha riri mundu angenda gutumira mai matari ma kanjui ni atumire mai ma kambuni
maria ataririhaga tondu makanju nä rekirihaga må ndå å ngä enda gwä ka apartment na bora tutumwonjere maä it will be easier for them koguo ithuä nä tå renja borehole tuta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited no kä rä twambä te gå tengerania nakio twambä tå kå taitå tondå tå kwenjera maä å må thä må gå nda å tå ngä iriga na ndå rä taitå no wä ra wa mana hena barabara ä ngä ngä ra gwakwa nyå for example tå tuä nä ndä ragå ra atä rä rä thutha itå hena bara ä rä ä racabu number 1 2 3 4 ĩgacoka ĩgacabu haha tũrĩ twĩ broti namba 8 akorwo ndirahĩtia tondũ ĩno ya mbere nĩ namba 9 koguo ena bara mwena ũrĩa ũngĩ ena barabara ciothe tũtemete na tũgũthiĩra nĩ tũkũmonia mundu etagwo Sweetheart haha ri na andu mangue no huthu ni kwitwetagwo na niguo ereita hau haha uguo ahota kugweta ritho andu mariga so arori atiriri kwa ni muriongezea sasa iko 200 inclusive of title deed brother ni wega Sweetheart uririkane twari na Masinga Plains na Mani Gardens guko twi matu Faraja no kondu ari ho Saturday tugiuka guko turendia 200 na haha ni tu ni commercial ni 230 mukiro uri ungi ni 200 na tumere atiriri mbeca cio ni inclusive of title deed by the way haha ni wega tugi uguo haha ndĩrahotara kũruta mbia cia title ti ta Masinga Plains na Mani Gardens guko title ni inclusive uguo waruta mbia icio ndũrahotara kuongerera title na aria magurire kana tũrahe title muthenya ũmũthĩ no makwĩre magurire mũgũnda macio makĩruta ingĩ cia title no aria mekũgũra ĩno Faraja Gardens title it is inclusive yes mbeca icio waruta wagũra 200 it is inclusive of title deed na no aria magurire Amani mwena 30 iguru nĩ ũndũ wa title transfer na nĩ twamataririe icio ciothe no rĩu tũtie tũramahe marega borehole ĩyo kĩenjwo ihenya ngũci kũrĩ andũ marenda gũka kwambia gũikara immediately na kwĩna njirani hena mũndũ wakĩte harĩa no ũcio ũngĩ hena ũrĩa wa blue hena ũngĩ wĩ harĩa hatikĩrĩ cukuru kanitha-rĩ nĩ gũithio haha na ti kanitha ĩmwe hena ĩngĩ nginya ndĩronia hena Catholic ĩrakwo koguo ĩrĩa ĩrakwo harĩa Catholic ĩrakwo harĩa center-inĩ koguo nĩ harĩa hena ga shopping center ke haha harĩa twarire nyama to nginya tũgwete nyama no rĩu rĩ nĩ twarĩire rĩu rĩ ngwendaga kũmonia atĩrĩrĩ ũrĩa tũgotha gwaku no ũritũ kũgwetanĩra nyama ũngĩkwa ndũkũruga-rĩ ũguo nĩ ta kuga no na mbere ndoni no mũndũ mũrendia nyama ũngĩũka wĩige ciaku believe you me andũ aitũ warehe competition andũ aitũ nĩ gũka mũgwetera nyama no menye gũkũ horo wĩgie mahiũ gũkũ nĩ ndũ rĩngĩ mũno yes koja ka mbũri na rĩu tũmahe namba cia thimũ mũmwe wagweta nyama tũtiraiga atĩ nĩ mũkũrĩa nyama tũraiga atĩrĩ nĩ hendagio nyama ũguo mũndũ no egũrĩre site visit nĩ free no nyama mũndũ no eke atĩa ndũgirĩrĩirio kũgũra nyama ndĩ na goro gũkũ yes tũmahe namba cia thimũ namba cia thimũ no ũhũre ya Mr Fred no director mahe namba yaku namba yakwa na nĩ no nyitĩte namba yakwa nĩ 0729 870 822 0729 870 822 wahũra na imo ĩkuo ndũrakenje ndĩikare imo-inĩ na hena ĩngĩ ĩretwo TokTok kau nĩ wiki ĩno ĩngĩ nĩ kũrenda nĩngĩ marecia nĩ kũhĩngĩcira niĩ ĩtagwo TikTok ĩtagwo TokTok ĩyo nĩ ya kwaria na thimũ wĩna kũrĩa nja wa bũrũri ĩtagwo TokTok nĩkĩo igua mũcana na mũkũnda kũndũ kogotake tondũ nĩ ona imo ndũroĩ nĩ ũrathomithirie imo ndĩrona ndiramĩkĩrĩte na ũritũ nĩ ũrongira akĩhũrĩre mũrĩmo ona nĩ araragia na WhatsApp call tigũ ndĩrenda gũkwĩra anyway so niĩ no ũhũrĩre 0798 008 008 0798 008 ũngĩtũnyita ithuerĩ we wĩ sawa title wenda tũgũtũmĩre na DHL ũthiĩ ũtegwĩka no kwaria tũkwaria nĩgetha ĩgĩtũmwo so thank you so much ũngĩenda mũndũ wanyu ũke site nĩ Wednesday na Saturday na nĩ free gũka site ngwĩciria we are good to go na aya nĩo megũgĩũkĩte kuona ũmũthĩ gũkĩrĩa angĩ mokĩte Wednesday ndĩrehoka ona o mũndũ nĩ ona harĩa he hake na nĩ ha makenia so o mũndũ nĩ egũkĩgucia harĩa kwenda yes so thank you so much mbarikiwe sana na magaithie tũgũkĩte na mũndũ haha tũgũthiaga ũhiki twacenjia kĩrĩa to mũkora hĩngĩcanĩirwo nĩ ngari cia ũhiki rĩu nĩ kũrorire agĩthiĩ ũhiki twamũkugucia na gũkũ na rĩu ati-shirt rĩu nĩwe gũkire na mabu tũrĩ no hena mabu ya gũkũ yes niĩ handũ ha gũkũrĩra nyama no ngũnyitĩre gaka o nĩ kagũre
Anyambe ngeithi o mundu othe hari uri. Good morning, good afternoon, kana good evening based on hari uri. Nigujo ino TV yaku ya YouTube ni rero muno. Yes. Ndathie ndapekwa chini ya maji na followers ndungata. Ani aruta wira mwega. Thank you. Na ngikorwo wi hau na ni uraigua ndeto ino turaria horo wayo. Ngetwo Stephen Maina wa Njogu mena mobi wake na ngiruta wira guku Nairobi mwena wa Kenya. No mucine matuine na ni kwirirwo. Aingi makamenya ta Steve wa Uriro wa Wendo, bebe ya mobi, mutumia mukuru. Mutikorie cioria. Aria wathie YouTube advanced pictures oko ndi Njoroge wa Wanja. Kuu twina maundu maingi mega na bado na andu no magucera kuu. Tukure twina diaspora fans. Meda kumenya haria migunda iri. Na haria hena maundu mega ta macio mureka guku. Niĩ ngũthiaga kũndũ na ngũthiaga tondũ kabanjaria ũhoro wa ma. Rĩu aya manyita rĩ ndaigua nĩ mĩgũnda. Wamenye he andũ ũngĩgweta hau tũhinge TV. Wĩmenyerere mũno kũrĩa ũgũthiaga ndũgatinde ũkĩgweta. Yes. Ndigweta. No maiki tũkũhoria. Egũcomora harĩa wĩharĩrie. Sawa. Koguo ngakenera ũhoro ũyũ mũno na ni gũkũ nĩ ngũnyita twĩrĩ. Ngũnyita kamwe gatuthate na gũkũ. Kangĩ na kũrĩa. Na ndira. Ndokĩoe boundary-inĩ. Ĩni. Mũno wakoe tuthate. Bas. Ongorora tu na tuthate. Na ndiraria ũhoro wa tuthate PM ni 230,000 tubesha tunini uguo wanenderio migunda ya mamilioni ngiri magana mbeca ciaku ikorera no guku to project icio ciothe makoretwo nacio no njikire wira ati ni ngoretwo within the journey ngathie ona ngarehe clients akwa they are very happy na nie nganyitaga akwa atho no turagikura ri kaba uigirire kanyamu na wi mukurugurira aria maroka na inyuĩ mwagurirwo ri mugatiga kanyamu hari aria anini na nikio njugire umuthi gwikira magoti gaka gakoganaga Charles Njonjo ngwirie ta thuri ta niguo nani hane mundu wina kia koguo mwathani amuhandire mbembe ndaganu muone gwa kurekia mboco na hau no haria mukiguraga mugunda atakonge ta guko kwa Golden Dreams Land and Properties Limited your home your comfort. Thank you so much. Asanteni sana. Tuiga namba ni 07 oya kamero haka umenye we kamera waka no go process ete we uhana riri uri ukanyitite uhana mundu ria certificate tigaku certificate ri nduri na mugunda koguo microphone yako yuma succession kimenengere taito muthee ha mundu tuma tuhe taito tanehera riara-ini andu eri hena andu eri turahe taito na ngwici no makuhiriria haha nigetha gutiri kindu gikoragwo na cama ndakwira muthenya wa uhiki ungiakineo taito ungiaraneo mundu gatagate ga kuni taito ndingiura no mundu no ri na riri taito ndingicenjia mashira madi mundu maiyuritio rathage tutaithio muno taito ndingicenjio no tuko no ri ungiapuraira taito divorce no certificate ya marriage no apuraira ona kindu kingi ndaigua kuga no na ri thaici hari andu marugamirire uhiki na ti wao marugamirire uhiki arafu mainuke giturugamirire taito citu ni kirumenyamu twe gwitu kabisa so aria maraheo taito ngwicino makuhiriria haha tugweta Madam Wambui CEO Golden Dream and Properties Limited na team ya Golden Dream nigetha magiuke na mugikeno giki ni gitu ithuothe nigetha tukihana taito ino no gutwira tukwambira u karibu Madam Wambui Ndiaria yothe mehaka mena people ndiwe kana the people daily okay gatheti ci haria ngari-ini turacio gatheti turacio no cioria ni citatu tego riri JC Evans people ciheanagwo buri haria Thika Road barabara highway no ni maroraga ngari ni mari kihuthanio riria guthira gakari karia gakwai ndutite guoko ni gakinjira hapana kinengere hari thutha so ndio mara hetu gweci no magiuke Priscilla why is Priscilla oya ndokuona ria gukena jakina ya mutiga gathutha tondu taito hana taito taito ri doka turiganie haha we taito ni kugerera haha nigetha nyambie kwigwatira maguta ma andu aria mena taito Priscilla niki kunyitite kwanyu ino ni kandrathi thank you this is sale agreement ya tukugaga Priscilla wagurire brot cigana ithatu Masinga Plains na Amani Gardens haya wagurire mori cigana kware April mweri 12 taito yaku twakurire umire ri nditho hinde igana
21 days. Yeah. Na muthenya umuthi tuona atiri tutigweterera event ire roka Barothi kaba tu release title cia kugu gitiguo muthenya umuthi title niwe mwandike haya ndura miona Dimione ino ni kandarathi ya mundu gutu Priscilla ya the 3 plot ni cici iria magurire hamwe na ithue na rithiti ciake utogutukugaga rithiti ya abonyite eno nyita uguria hau he rithiti bato kuria wira waku ni kunyita ndo ciana lero uguria handu hena rithiti eno nyamo no humburiria wega athe Priscilla mugunda uyu wagurire 180 no ndona wandikitwo 210 hamwe na title kabisa koguo original price was 180 but ukitha ate cia title na mugunda no gutura kunengera plot yaku yari number toma habe no uraumira thukuru juzi na ngihituka toma salary hali namba ya title kire andikitwo nginya kuhituka aha plot number 62 no muthenya umuthi plot number 62 wona mugunda the subdivision ye ni cenjagia koguo madam wa mwiru tusomere namba ya kire ni iriku namba ya title ya Priscilla ni 7037 yes 7037 yo ni namba ya ukagathi handu enderio 7037 ukamenya title yo ni fake na wi mukone yo ni oria especially no mona machako riu nyita we nyita aka ni gakura nyita guthuga athiri ugigakora kirikaniro kieru matithomaga Priscilla aikarite akimihoyagira ngwisi ni kumikariura muno ni thabari ya mugo tomonete njeru riu aratura amigariuraga no muthenya muthi ni mundu mukenu mutumia thayo nyitire we nyita abothome nyamutite okane yaku kabe verify Thoma Joseph Drogo Ochere Muthuri and Priscilla Wamboi Wangeshi. Haya muthuri wako ige mwandiko muria Ni dadri. Niwe wendire Kangwira horerai niwe waigire wandiko muongererwo hau Ni thajore kanira henia okane yako hendia Mwokire athe tugiokoe aya agikweheria hau ri no nginya tuike consulted uguo akiongerera mundu no umenye reke ngwe na kugura mugunda boy cha ndugura we nyika no kuwendia no nginya muikare the musiri uwa ciandikitwo ha no wendie atia ndungiendia tia ciandikitwo ha no ndo mwendigagwo he muthuri uragura kuma UK handu twendagia akiwa tuongerera mutumia yake akijira atirire brother hingo ciothe ukiandikwo title andikithia mutumia waku tondu wona wakua brother yaku akugaruruka hindi yo ndagakorwo agikumenya no ngimuria atiriri kari oni ingikua mbere no ni ingikua mbere no riu kuratwikire mutungatiri jeje na kiaroiga atiriri ni kaba athuri magathiaga tene niki tondu wona mutumia akua mbere muthuri ndaikaraga no muthuri angikua mbere mutumia ni ikaraga kwanja ikaraga wega biu na no neke muthuri atiagwa na ihoru na frustration ugakora ku gwake kuhana ugikuo no mutumia ona ndugutiri undu ucenjagia ni ndona atiri ni niki gituma muthuri oya twari ndeto ciro gucira ega twari cia tento we wira kuno kuthia maratathi andu andi maina ri andu andi maina wega kiria utawira wa unyite maratathi wega ona oya ukithe na taito ukamenya gukiria group of school ukithe na taito no we wa ndi maina we wa kunyita kiria ndio dia guthaca no kona ndi maina no kona taito nyingi utuhetuke thank you riu Priscilla wambe murikirie riua wambe urore kana nyamu ina watermark hingura kandarathi no ni yaku taito ni yaku hingura memurikirie unjire okuna ki taito ine yo orona ni rona taito watermark Ndirona watermark. ni turetha tucuire no ngwa mutaririe ni ndu iyo ndagakorwo akarigwo watermark iyo mai macio me no tumenya mutu tumiro ni tu riu ni tu aigua gatucuire iria mwera ni kumanyaga ngwethaga nginya mai iyo ni watermark uthi watia kuri andu aria mateithĩtie na kuri young generation Ingimera moke ma invest guko na mundu tare na ha gwaka oke guko
tondu kwaria mantu tunyetwo kuingi ni ugutigwa kwa mbere twanagura kungi na kuria tugatunywo ndukarahũre twanatunywo ni ona tigana ni gucererwo ni taito ri ciumite tene kuma ya ni ndare na kuringana haha Mama advice ata kuringana hau ritwa riaku rikiritwo ndu hau he kuringana na mundu uria tuite na itua ria kuringana ni advice uraheana athuri ndiramuthaitha mawoye ona watua kugura handu hari woka ukiara mutumia ni ugurite handu tondu ni murathii na ihenya inyue ndiramenya niki giratuma mutengere thina na athuri mari na indo imagine tugatunywo na your brothers tundu tatu aciari ugatigwo we kana aciari matari ho ciana cia mwana atuka wa ngoria ye mwana ite aratigite indo agakorwo street thank you no menya riu twathi tura muthuri waku riu ni njo areyuria muroiga ni nguthie ni andikwo no wi mukenu muno makiria na kunyita taito yakwa ni twakurire ni kunyita no ndo twitikagia tukembirwo twitikagia twarie ma kuma ngoro-ini yaku gitina kwaria mandari na guoya ni uri utunyitwo tondu nona sirikia ngikamenya mundu ni akwacaite na guthiururuka kuingi ungikona mbeca icio but today you are a happy Kenyan riu we thini wa document thini wa bururi ugitwo kugurio ene Kenya magitwo niguo wenye Kenya yes who wants Kenya wira-ini who wants Kenya wiho ko program we ni tuire ukiho ona sasa wewe si mwananchi wewe ni mwenye nchi thank you lazima ya kuangalia ese ni kielelezo chema kwenye females wewe wakiria kuja baadhi no kwa kwanza kwa tukadi minus smart very smart gaida rora hata minus smart ndo kumuragiria haha etagwo George wa BRNB Bags akoragia hoping your guys titles are genuine gwiciria neyo nera nginya mundu ona title ri ikasachi ringi wone kana ni kuma na ritwa riaku by the way Priscilla kuma muthe mari ndukahumuke tengera macako tithu riu ona haku ikasachi no ungigwena ta suici ona thi ndukakunjaria thi social media wambe uge golden dream na mahenani ndakuhe rutha sawa riu ni rutha ndakuhe ungigakora ritwa riaku ritire green card ni ndakuhe rutha na iko matina henania ri coko ndamacokeria ngatho uturehere andu angi atatu atumia ni murikiria ciama ni haria mutenda atumenye no ni muri na monge moriru ciama na moriru ndio suggest kaundu kamwe Priscilla tigana dimaina no ni ndari humanity ndari na emaina riu ri Priscilla ni njoi ni ugoka na ngai ni akwe muthe waku mbeca please my cousin ni haka nyumba rangi nikio nekide nakio uguo ni ugwaka haleluya riu koguo mugunda ucio ona mungenda kwendia rucio ni wanyu katumehe rutha maithe no mwendie mungenda kwendia ni wanyu na ungenda kwendia 5,000 tutirakuria kiria tutigagwitia faida ya iguru faida ria yaku thank you very much God bless you Priscilla nitwakena muno na tuyakambura Golden Dream tumucokerie ngatho muno na ni undu wa gutwitikia na wagicokerie kuri ni wokire ngina twana twaku ugituonia na mugitune mutaratara mwega muno uhoro wigie kwigithia God bless you and God do you good na nituramenya ihinda riu ringi na thitu ciaku cigana ona ningi kugwita tondu umuthe ni wacagura tombe twarie ndacagura haria mwembe-ini uria mwembe wacagura hana mwembe ena igiri haria mwembe mwembe wi gwaku mwembe ni waku umenya muthuri ni amakira ndimakio riu mwembe ucio ndukanathema ona to muthuri nginya aria matwirorera ni mamenya ni mamenya akiri mamenya hena mwembe ni wake nyendagie ita njira yaku ande miembe bado guku ni gukura miembe muno thank you so much shogera mukira taito eku shogera mukira taito aramukira on behalf ya a brother on behalf of a brother who is outside the country yes Mike the brother is also the country yes all right he believed in us fantastic na agatuma brother yake yes izia ikiature how the journey has been Amaretwo etagwo Michael Tharoba njukite on behalf of my brother Thomas Kanyara
uria utari hakuhi agigitutuma tukifuatiriria uhoro ucio ajuge aria ndori njuge uria twanjirie njani twaingirire ni soni tugiuka tugikionio mugunda na tukiona uria tuonete plan-ini kuria ofici-ri tugiuka na tugikierewa makiria thutha hau tugithii ofici tugisaina maundu ma sale agreement na tugisaina maundu ma sale agreement tugikirikia maundu ma payment kwari mweri wena title riri Haide twetirwo no ndia taito kire mona kuka uguo we no uracairwo ti taito no riu ndingihotire guka umuthi thank you so much Beria we niwe wacereirwo kuira no ti twacereirwo kuruta taito nikio ndauga ati ndetitwo ndigukuragia hindi yo hakiri kone ngona kuhithari he indo ingi wacainire he indo ingi cia cainirwo kindu gitagwo twagucaina kiria kindu gitwo agreement na gucaina kindu gitwo consent na transfer na icio ni cigithia kure kwa land registry na tugikimwira maundu macio mothe magithire through and ciothe nĩ ndacainire na ndĩ nacio no fortunately ndina cikua muthenya wa ũmwe fortunately or unfortunately very good andu maraga atiriri ati hau hena gitonga ki hau thutha mutirigetwo muno mutinarigwo nĩ gitonga kimenyeka ki na nginya gata na nĩ gĩkara hau thutha mekuona hano gitonga rĩu rĩ ndiye gatiriri bado siwache huyo mzee yako hapo nyuma asalimia watu yes actually he's our chairman he's our chairman yako tukaithia taito tuyohoro Title ya mundu gwitwo Thomas Kanyara Ndishu ni 7044 yari plot number 71 na riu niyo 7044 no menye landmark yake tauga landmark yake niki ha muti ukoragwo hau bas mutisha murenge karigwo ni gwake Taito ino ri ni ya mundu gwitwo Thomas no ni ndirona ni uramikinyira mino uramukinyira muno ni urageria kwigwatira o toria ndaigua wega jeshi ino kiuga ni wega gukorwo when two of your friends are buying land you're the third person ndakweria ndo mena title ri my deal doesn't matter no for title you're the witness no hakirathimo no igwatire but for title no ku witness taboro kana mahandike marito wega title number Masinga 7044 approximately area how registry master of this is to certify that Thomas Kanyara Ndishu ID number na PO box niwe actually mwenye title thoma kigo gikiono rore guthoma uku ngithoma hatu absolute proprietor kiuti kia mundu wa divaina urekete ni atiriri aikaranie na ithui ogu arauga ugikana mundu wa group of school mwana uria group of school tuikorwo mwana uria na mwana uyu ngona ndajithite rukuruta githugu kiria kiogomu proprietor yes proprietor of course yes this is title toro abe ureka na watermark na abe abo confirm ni wega e fata na tondu we mucori wa manyumba mugunda ucio ni muiganu ucio ni muiganu ucore ake nyumba na ciugo gato maundu tungi turia ngienda riu nguri atiriri kurigana experience yaku ya uhoro wigie mukandino ni ikaga ati oigwa te kwaria muno ni andu aria maragi na mucoro ni agucora ni mucori muno wa ideas how mundu thini wa mugunda ucio mundu angiakanta nyumba ya ngorofa cigana ina septic na no ne handu he servant quarter riu weta micore hau ngenda kuruta ki
Toti kubahatisha turabahatisha ri. He wira ucio one. Yendi. Amuhe wira. Yes. Thank you very much. Your word. Kuri mundu. Okay, niĩ ũrĩa ingiuga kwamba gũcokia ngatho tondũ ona ũngĩgũra tĩri ũcoke wage ndũrĩ na nĩ ta wenderio kĩndũ na ndũrĩ na rĩthiti. Wĩna nayo rĩthiti yaku, ĩno nĩyo ũngĩ-claim nayo. Na niĩ no challenge kũrĩ niĩ, ndona niĩ kũigithia. Sawa. Thank you so much. Ũyũ arokĩte gũtũgeria, arabĩte kũgeria na brother yake. Nĩ anjĩraga reke brother ambe mũrutĩre brother yakwa nĩgetha njoke rĩu nĩkĩo akĩrĩ haha. And I'm so much grateful. God bless you. Na Ngai mwatuka kumutheremia. Twake na atirire mucori ucoraga nyumba iriku tuhe andu marenda namba yaku Ciothe architectural na structural. Ni ukuri ha advert ino tondu hena andu marenda namba yaku na nigetha ndimiheane ni ukuri ha advert ino aboso ocongere kitu ucora nyumba iriku Ciothe architectural na structural. No muno ndi mwena wa structural. We structural riu ni kiria gigekika thiini kuu thiini Architectural icoragwo konanio ni rumu ikara hau ana structural ni uria kahana ti uria kahana ni uria nyumba ikarugama ikenda cuma iriku foundation ikenda ki kiria slab ikenda cuma iriku beams columns on a roof. Very good. Heana namba yaku ya thimu. Okay. No utanaheana ri utanaheana ri ni ucagurire bro tunu wa challenge ona andu marenda namba yaku ri oni we challenge aya tuhe namba yaku ya thimu 0723 425 461 0723 425 461 Riu wona wira ni ugacoka kunjira ni wona wira no gacokia uko kweli. Okay twi uguo twi wira good thank you. All right. We are so much grateful. Maybe a word from the chairman. Yes. Haya bwana chairman, karibu sana. Ndio ni makiona donga tondu kuringana ha mekuga haha ri meti ai maneke ana buroti nyambe geithie aria othe mokite muri aga inyuothe amjambo. Mimi naona kuna wengine labda hawaelewi Kikuyu lakini tutaongea hiyo na tuchanganye. Okay. Sababu mimi nikiwako hapa nyuma naangalia pande zote nijue pande hii inaenda vizuri na hii inaenda vibaya. Kwiragwo nijikangetie tu miaka na miaka gwitagwo muthuri ni wa gwika atia wa guthurania. Riu no ndiragethurania ngamenya haha ni haroka wega hatiroka wega. Ni undu ucio njuge ni thengio ni aria mokire umuthi gutu join tondu mutangiuka tutingikorwo tukiuga ni wira turaruta no riria mwarikia guka nituramenya kwi wira tureka atia turaruta na riu tugakumia Ngai ni undu wa uhoro uriku tondu ithuĩ nĩtũigĩte rĩtwa Ngai mbere nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩku na waminivu wote umaga na kũrĩ kũrĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũkauga Ngai nĩ ũrĩ mbere maũndũ acio mangĩ magoka thutha. Niĩ ndamwarĩria nĩ niĩ njugaga nĩ niĩ chairman no niĩ njugaga ndĩ chairman wa gũikara na harĩa atĩ njĩtagĩrĩre wĩra ũrutwo. Nyendaga gũkorwo haha mbere tũrute hamwe tondu ona ndĩ mũruti wake wa wĩra ũguo nyendaga tũrute wĩra hamwe nĩgetha ona harĩa hangĩthiĩ hahĩtanĩte ũguo mũrauga goka gataitũ goka gakerĩ niĩ ngwenda gũkorwo front line nĩgetha ũrĩa wa gataitũ agoka anjĩre wona nĩ tũrona ndũrĩ wĩra ũraruta. Nĩ ũndũ ũcio ngauga mũke inyuothe tũheane taitũ na nĩgetha tũmenye ũrĩa gwĩka atĩa gũikara. Nĩ ũndũ ũcio ngauga nĩ thengio na ndikwenda kwaria muno no arĩa mena kũu na arĩa mũndũ ũratuona ũrĩa tũreka nĩ mwaigua taitũ andũ maragũrie mweri wa kana na rĩu mena kĩrĩa mena taitũ. Angĩtarĩu he mũndũ ũranjĩrire gwĩka ũndũ agũrire mĩaka 4 na ũngĩ mĩaka 5 na aranjĩra tũtirĩ tuona taitũ ũguo na inyuĩ ndiũka nĩ mũratwĩra ũhoro. Ona ni example ĩ haha rĩ gũkĩrĩ mũndũ wĩna taitũ yakwa mwaka mũgima na atũirie athiũrũrũkĩtie niĩ personally
ona ũcio aranjĩrire areragwo atĩ kũrĩa Macako kũrĩ maũndũ maingĩ mũno maya moru mũno na ona wathi kuo Title ndĩngiuma na itiumaga nĩ ithuĩ tũrendia Macako rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ ũmenye Title nĩ ciumaga kĩrĩa gĩkaga nĩ ũthi na ũhoro wa ma atĩ mũgũnda ũyũ nĩ waku nĩ wendeirio na ũkagarũra ũgatuĩka rĩtwa-inĩ rĩaku ũgacoka ũgeka subdivision ũgathiĩ board ciothe na ũgasubmit maratathi marĩa megũcainwo nĩ andũ ma transfer na kĩĩ gĩothe ũgathiĩ ũgeka ũrĩa maũndũ macio mothe warĩkia ũkaheo Title ciaku ũkanengera andũ ngwĩciria otoguo mwaigua director akĩmwĩra ithuĩ ona andũ amwe mena thirĩ witũ ithuĩ tũtina thirĩ tondũ tũigĩte Title office andũ makaremwo nĩ kũrĩha kĩ Title ciao na nĩkĩo ũndũ ũyũ nĩguo ũratũmire tuge tũkĩgũra mũgũnda rĩu andũ tũkĩmenderia tũrĩmahe inclusive of kĩ Title nĩgetha wona warĩkia kũrĩha Title ciauma ũgeka atĩa ũkaigĩra nĩ ũndũ ũcio niĩ njuge nĩ wega na njuge niĩ ona ndĩ mũruti wa wĩra you treat me like a worker nĩgetha tũmenyage ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na wewe twandi wĩgathe mũno tondũ mwandĩki ũmwe augire atĩrĩrĩ erire mwarimũ akĩmwĩra how many A's do you have in your class akĩmwĩra ndĩna 10 akĩmwĩra take care of your A's akĩmwĩra how many C's do you have in your class akĩmwĩra 39 akĩmwĩra take much more care of your C's because your C's will come and employ your A's so waigue mbere mũno mashallah let me take care of of the D minor thank you let me take care of my D minor tondũ kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ acio C nĩmo maumaga maka university na ma university magoka makandĩka kĩ andũ arĩa angĩ nĩkĩo ndakwĩra nĩ ũramĩrĩria mũthuri ũyũ mũno ciama ndacoka kuona atĩrĩrĩ mũndũ wĩna A rĩ no kagwe gathiĩ he D na endie kũ ũcio akĩrĩ I will take care. Thank you, Chairman. I'll take care of my D here. Please, D. D for Yes. Anyway, thank you so much. Yes. Namba cia thimu ndũgĩcokere. Tũgĩcokera namba cia thimu. Mr. John Kang'ara, GM. Yes. You can say hi. Mana GM kuja useme hi. And then we went up. Na he mũndũ ũkũragĩrĩrio harĩa i. Ekũragia atĩrĩrĩ. Tika nĩ brother ya mũndũ wĩ America. No ambe agũre mũgũnda brother ũcio ĩ. Nĩgetha tũmũvet. Niĩ nani njĩtagwo John Kang'ara. I'm the general manager wa kambuni ĩno itũ ya Golden Dreams Lands and Properties Limited. Gũcokeria andũ ngatho nyingĩ mũno, especially the diaspora team. You are really supporting us very well and I can assure you on the ground things that we are promising. Maũndũ marĩa mothe tũramwĩrĩra nĩmo mũgoka gũkora gũkũ. Koguo ũkĩruta wĩra kũrĩa o ta ũrĩa thomithagia andũ ũthiĩte kũrĩa so many miles away ũkaruta wĩra 24 hours ũkaruta nĩ njũĩ mawĩra marĩa marutagwo tondũ ndanagĩthiĩ nja ũgakora ũgĩcoka gũkũ rĩ ũgacoka na kĩ nĩ wega speculate na bũrũri witũ rĩu thaa ici economy itũ ũrĩa ĩrathiĩ nĩ hĩndĩ thirikari ĩrarĩkia projects iria cia agenda 4 cia thirikari ya mũgathe Uhuru koguo nĩ hĩndĩ mabarabara mararĩka project iria ciothe a promisire so in terms of investment and speculation if you put your money back home mbeca ciaku nĩ gũkorwo ikĩ appreciate wega mũno tondũ mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũrenda gũkoria thirikari ĩno mwekire atĩa so they are completing their projects and bũrũri rĩu nĩ hĩndĩ ya kũ-invest ũyũ nĩguo mwaka wa kũgũra share koguo inyuĩ mwĩ kũrĩa diaspora please invest with Golden Dreams na mũtikerira nĩ mũka appreciate mũno mwacoka gũkũ mũciĩ thank you so much. So the last word from okay ukawaria i nigetha uyu hau uri akorwo ni nambari no tumahe ya kambuni brother yake wi America aroria atia riu niki kiuria kiu aroria atia brother yake ri iria nu uroria ri hari mucio mundu ni mona kire brother ya America kĩu nĩ kĩahĩtũka koguo thiĩ gwĩcaria oria kana hena mundu wehe he brother wĩ America ũrerirwo no agũre mũgũnda guo ya kana hera mundu eho kire angĩoria kana serious market ya ganene ne wide market tegere macokerie ndio ucio ũroria mundu eho no mundu ucio kire ũngĩanjũria kana mundu ucio serious bas no mundu eho na nĩ wega ũcokie kĩa office he mũndũ ũrĩa office ciĩkũ tũtinagweta okay wabici ikoragwo ire nĩ BD House kũrĩa Ruiru town gorofa ya gatatũ ũguo mũndũ ũngĩenda gũtũcerera no ũtũkore kũrĩa Ruiru town BD House 3rd floor woka kũu nĩ ũgũtũkora ithuothe ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe no ũrie nĩ ũgũkorwo gĩcokerio kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo
na niĩ ta CEO wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ndimucokerie ngatho muno makiria na especially atumia ndi ngatho muno ni kwaga gutuguithia ni waigua na Priscilla hani akorwo akiuga ati atumia nona ndio riki kiratuma director ni aratheka aigua ngiuga horo wa atumia tiwe ndio horo wa atumia tuthi na mbere na kuinvest na aria othe makona ciama by the way aria othe makona citagwo merry go round atumia gũkũ kwa Golden Dream nĩ mũkuona buroti iria mũrenda ũguo mwĩ karibu sana thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Golden Dream nĩgetha tũtwarane hamwe ithuothe tũtigĩrĩre atĩ iroto cianyu cia kwĩgwatĩra handũ mũriugaga nĩ hanyu nĩ ciakinyanĩra ũguo karibuni sana thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dream gũkũ tũkwĩraga wakinya gũkũ this is your home and it is your comfort. Yes. All right, so tũgũkinya hau nĩguo thengiũ mũno makĩria mwĩrori wa Baruthi wa Thayũ TV ndũkananoge nĩ ku-invest o ta ũrĩa mũndũ atanogaga nĩ kũrĩa ndũkananoge nĩ ku-invest tondũ kũrĩa rĩ maita maingĩ atuga gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũkoiga atĩ nĩ wahũna atĩ ndũkũrĩa rĩngĩ ũguo na ku-invest rĩ tiga ku-invest na rĩmwe akorwo ũragũrĩte buroti ĩmwe ongerere ĩngĩ akorwo no ũigua kaũndũ ga gwaka na ũrarĩ na igĩrĩ ongerera ingĩ igĩrĩ tondũ ũguo nĩguo wega maica maya mũndũ investĩte na mũndũ na kĩndũ angĩnyita rĩ ndakorwo na wasiwasi abatara rũni athiaga na gataito na ndũrĩ hĩndĩ ũgiĩkaga wĩna taito no ũmenyite na maũndũ-inĩ mothe na nĩtuonete andũ nginya makĩremerwo nĩ mbiru itiganĩte na tũkũhoya matikarwara no ũkona andũ maremeirwo nĩ mbiru makanyita taito makaneana makaheo tũbeca makahota gwĩka atĩa ũguo taito nĩ wĩna taito wĩ sawa aya ũrĩa tũkũmahoera nĩ atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno magũra wa mbere ithuĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũhoere mũgũnda ũyũ nĩ mũtherie atĩ wagũra igĩrĩ ũkendia kĩmwe ũdevelop kĩu kĩngĩ no ndũkanoe ũtware thibitarĩ twamahoera. Amen. Thank you. Tũrĩkĩrie namba ya thimũ. Thengiũ mũno inyuothe mwakwa mũkĩnyitana hamwe na ithuĩ ngauga mũtuĩka kũmũrathima thĩinĩ wa mabũrũri macio mũrĩ ngauga mũtuĩka kũmwĩka wega na mũtikanacoke moko matheri. Namba citũ cia thimũ kana namba yakwa ya thimũ nĩ 0729 870 822 0729 870 822. You can reach me via email, via WhatsApp. Wenda gũtũmĩra mabu nĩgetha ũkorwo ũgĩcagũra na ĩkorwo wĩ hau no wenda tũgũcagũra twĩ ground nĩkĩo twĩ ground mũthenya ũmũthĩ na tũgũthiĩ na mbere tũkĩonanaga maita maingĩ gũcokeria ngatho Baruthi gũcokeria ngatho mũno ona nĩ akamweke gaka nĩgetha andũ makorwo makiuhĩga andũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ to gũikara nja wa bũrũri ona nja wa bũrũri wĩ nja wa bũrũri no ũkorwo ũkĩigithia so na gũcokeria ngatho God bless you Ngai agwĩke wega na kĩoneki gĩaku kĩrokinyana nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Thank you. Nĩmũcokerie ngatho andũ a diaspora na arĩa me Kenya thengiũ nĩ kũnjĩhoka ũngĩkanyona handũ ndũkanathanganie tondũ ndithiaga handũ itathuthurĩtio ũguo we ũragũra ũkona assurance na ingĩ anyu nĩ moĩ na nĩ maranjĩra tũtiragũra tondũ nĩ tũĩ Golden Dream tũragũra nĩ ũndũ waku so inyuĩ mũnjĩtĩkĩtie na inyuĩ mũthiaga kũrĩa guothe ndathiĩ Ngai witũ mũrathime mũno ica ikuhĩ tũrahingũra studio na nĩguo tũkorwo tũgĩka maũndũ maingĩ hau na nĩngĩ amwe anyu tũkoretwo thabarĩ-inĩ ĩmwe tũrakĩra Virginia mũthenya wa Monday nĩguo tũkambia gwaka thengiũ nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ thengiũ nĩ gũtũrũmĩrĩra twĩtĩkie tondũ tũtige kũ disappoint. Thank you so much ũngĩenda kũnyita ũngĩenda gũtũmĩrwo mabu ĩyo nĩgetha ũcagũre harĩa ũkwenda nĩ 0798 008 008 0798 008 008 Ndimaida ndakĩrĩ aya hata ũtũra ĩtagwo Ndimaida ĩyo nĩ grade twathondekerwo haha no arigire the group of schools yani cukuru ciarĩ hamwe nyingĩ cio group of schools koguo ona wĩna grade ũrĩkũ no ũgũre kamũgũnda na wĩgwatĩre na gũkũ kwa Golden Dreams and Properties Limited gũkũ reke ngwĩre mũndũ wa diaspora tũmwendete mũno tondũ mũngĩthiĩ mwethe ciringi ũtukũ na mũthenya mũtingĩaga handũ mũngĩgĩre na ti kũngĩ gũkũ koguo wĩra ũcio mũraruta mũthiĩ na mbere na I will want to come again and again na ngoka na ngĩhakwa na ndehe mũrata kabisa. God bless you all. God bless every person wherever you are. Mutumia kana kada eni nginya mwana ciana family yothe karathimwo kuma mutwe niguo baba wa muciĩ nginya the neck that is the wife na ciana icio ciothe cioko na mũndũ agĩa mũgũnda ĩtĩkia wĩna taito mũgũnda nĩ mwega na tĩri ndũbuthaga of course you cannot go wrong in investing yes niguo thank you good thank you